Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa matha mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ gaitũ ga kwaranĩria, kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa ma. Na haha twaragia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ na hinya wa gũkũmĩrĩria, wa gũgwĩkĩra hinya na wa gũtũtaara maũndũ-inĩ megiĩ mũtũrĩre. Nĩ Menya mwaka ũyũ nĩtũretĩkia Ngai nĩegũtũcokereria kana maũndũ marĩa twanorwo nĩmo nĩegũtũrĩha. Ndiũĩ kana wanorwo nĩ kĩndũ kana ũkahĩtũkĩra kahinda karitũ mũno ũkaigua ũthigithanĩtio mũno na no wĩtĩkĩrie no wĩtĩkie no wĩtĩkie Ngai nĩegũkũrĩhĩria kana nĩegũgũcokereria. Ĩyo nĩyo theme ĩrĩa tũrathingata mwaka ũyũ. Angĩkorwo wanahĩtũkĩra mahinda maritũ, angĩkorwo wanahĩtũkĩra kahinda na ũkarigwo Mwathani gaka gegũthira atĩa, Ndĩrenda twĩtĩkanie nawe mwaka ũyũ atĩ Ngai nĩ egũtũrĩhĩria na Ngai nĩ egũtũcokereria. Na rĩu tũreũria atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩona makĩhanĩka nĩgetha tũmenye ti itherũ Ngai nĩ egũtũrĩhĩria na Ngai nĩ egũtũcokereria? Ira, mũthenya wa ira tũronire ũhoro wĩgiĩ kũhonia ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka andũ. Mwarĩ, mũndũ mwarĩ ndũgũ na rĩu mũtiaragia, Ngai agoka na ũndũ wa hinya wake agacokia ndũgũ ĩyo. Ta mũndũ ũrĩa ndoheire, ndiũĩ kana ndĩrakwĩra rũgano rwa mũndũ waiyĩte mbeca organization-inĩ, no ngĩigua Ngai andeithia ndĩmuohere, na ngĩmuohera. Mũndũ ũcio acokire gũtuĩka the best employee ũrĩa ndarĩ nake thĩinĩ wa kambuni. Ndĩrenda kuga atĩa? Nĩ kũrĩ hinya ũkaga rĩrĩa Ngai ahonia relationship. Na nĩ tũronire Isaka na Abimeleku rĩrĩa Ngai ahonirie relationship ĩyo, Ngai nĩ ahotire gũthiĩ na mbere kũrathima ona gũthiĩ na mbere gwĩka Isaka maũndũ manene. Na nĩkĩo ndĩrakũhoya atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ mũndũ mwarĩ cross na nĩ kũrĩ ũndũ wahanĩkire ndũgũ ĩyo ĩgĩthira, ndũgetĩkĩre ndũgũ ĩyo yũrĩre thĩ. Hoya na wĩre Ngai angĩka kĩũndũ gĩa kũhonia relationship ĩyo. Tondũ maita maingĩ Ngai nĩ atũcokagĩrĩria na akahonia mĩtũrĩre itũ rĩrĩa ahonia ndũgũ cia andũ arĩa twarĩ twarĩ hakuhĩ nao. Mũtindĩra tuone hinya wa kwĩrira. Na hinya wa kwĩrira rĩ, nĩ hinya wa kuga sorry. Nĩ harĩ mũndũ wahĩtĩirie na ndĩramenya nĩ ũiguaga kĩũndũ na ũkaigua we ndũngĩenda ndũngĩenda gwĩka atĩa, we, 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 we ndũngĩenda kũmwona ndũngĩenda kũmũ-apologizera. Ĩno nĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ wega tũkeriraga, nĩ wega ũkera mũndũ ũcio nĩ ndakũhĩtĩirie njohera. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ma gũcokererio ma restoration na maũndũ maingĩ mũno ma recovery monekanaga rĩrĩa twerira. Rũgano rũrĩa ingĩkũhe rwega mũno nĩ rwa mwana ũrĩa weitangĩte. Ĩĩ ũrĩa wetire indo ciake kuma kũrĩ ithe, agĩthiĩ bũrũri wa kũraihu, agĩciananga, na agĩkinya handũ akĩhũrĩka mũno nĩ ũndũ wa mũtũrĩre, kinya akĩambĩrĩria kũrĩanĩra na ngũrwe, akaga irio cia kũrĩa. Kinya rĩrĩa atuire itua rĩa gũcoka kũrĩ ithe na akĩĩrira. Maandĩko maratũhe ibuku rĩa Luka 15, nĩho rũgano rũu rũkoragwo. Kuma mũraini wa 21 maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, nake mũriũ akĩra ithe atĩrĩ, baba, nĩ njĩhĩirie Ngai ona ngakwĩhĩria, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. No ithe akĩra ndungata ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũrehe nguo ĩrĩa njega mũno mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Nĩ ithe ũraria na araria na araria na mũrũwe. Mũrũwe nĩona nĩ harĩ hinya ũkumana na kwĩrira. To nginya ndũre ndĩaga na ngũrwe, to nginya ndũre ngiĩkaga nĩ gĩa kũrĩa na gwa gũkoma na kũrĩa ingĩikara. No nyende gũcokia gĩtĩo gĩakwa kĩrĩa ndahetwo na gĩthiĩ kũrĩ ithe na ngoro ya kwĩrira. Na my brother, my sister, amwe aitũ Ngai nĩ aratwĩra tũmerie our pride, tũthiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa twahĩtĩirie tũmwĩre sorry, tũmwĩre nĩ twekire ũguo no ũguo twekire ti wega, na nĩ tũramenya ndũgũ itũ nĩ affectwo nĩ ũguo twekire, tuohere. Rĩrĩa Ngai angĩtuĩka wa kũhonia that relationship, ndũgũcoka kũrĩa na ngũrwe rĩngĩ, ndũgũcoka gwĩka atĩa, ndũgũcoka kũhũta rĩngĩ, tondũ mwanake ũyũ nĩ acokereirio. Nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra, ndungata rĩrĩ, thiĩ mwethe nguo iria njega mũmwĩkĩre, mwĩkĩre gĩcũhĩ. Ĩ ũrarĩa na ngũrwe nĩ egwĩkĩrwo gĩcũhĩ, nĩ ekĩrwo iratũ, nĩ aririkanwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ areririre. Na rĩkorwo twathiĩ kũrĩ andũ arĩa twahĩtĩirie, tũmere nĩ twahĩtirie na twĩhĩtĩkie Ngai ahonie relationship ĩyo, tuone maũndũ marĩa Ngai angĩtwĩkĩra. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa recovery na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ tũkũrikava, no nĩ kũrĩ maũndũ Ngai aratwĩra twĩke. Sign ĩmwe ya recovery nĩ rĩrĩa wathiĩ kwĩ mũndũ wanahĩtĩria na ũkamwĩra akuohere na agakuohera. Eterera wone ũrĩa Ngai angĩka. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na watwĩra nĩ kũrĩ hinya umanaga na kwĩrira. Rĩrĩa mwana mũitangi athire kũrĩ ithe na agĩtuĩka wa kũhera, Mwathani nĩ acokirio mũciĩ, akĩhumbwo nguo, agĩkĩrwo gĩcũhĩ nginya akĩhumbwo iratũ. Nĩ kũrĩ na my brother na my sister maragiĩka tondũ nĩ kũrĩ relationship ciathũkire. Mwathani mahe courage ya gũcoka kũrĩ andũ arĩa mahĩtĩirie, mathiĩ mamaherere na matuĩke a kwĩrira, na nĩgetha mone hinya waku wa gũcokererio na kũrĩhĩrio ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Makĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio, marathime no meke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia. Amen, amen. Njĩra citũ cia gũcokererio ndĩna ma kĩo gĩkĩ nĩ kĩragwaka na nĩ thengiũ mũno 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 ũndũ wa time yaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũ-subscribe YouTube, ona gũtũ-follow Facebook na gũthikĩrĩria message na ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asante sana.